Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa wonjoria wa bũrũri wa Kenya, no kwaria ma mũnyiginyigi ũyũ nĩ ũratura mũrĩmi. Nĩ hĩndĩ arĩmi o ta a Kenya arĩa angĩ mareyũkĩrĩria kumana na moritũ ma mũrimũ wa COVID-19, no kĩrĩa kĩramatũnga nĩ marikarike mĩhuko-inĩ yao ona makĩria nĩguo magũre indo cia mĩgũnda ta bataraitha. Twĩna thĩna mũingĩ mũno wa mbegũ, tondũ nginya mbembe ũrakiria atĩ ũragũrĩrwo mbeca, nona ũkaremwo nĩ gwĩka atĩ nĩ ũndũ wa kuona mbegũ ici cia kũhanda nginya bataraitha. Harĩ ũndũ niĩ ingĩũria ko thirikari no ĩhote gũtũteithia nĩ ũndũ wa itha mbegũ kana bataraitha kana tũgũithagũithĩria nĩgetha o mũrĩmi wothe ahote gwĩka atĩ ahote gũkorwo akĩrũgamĩrĩra. Arĩmi a kũrĩa kũrĩmagwo mbembe marĩ makara-inĩ riko, kuona ta mwena wa Nyahururu thogora wa ikũnia rĩa kiro 50 rĩa bataraitha wambatĩte kuma ciringi 2,500 kinyagia ciringi 3,100, mĩhĩrĩga ĩtiganĩte ya bataraitha ĩkĩongererwo thogora na ciringi 200, na ikuru thogora ũyũ ũkongererwo na ciringi 350, Olkalau na Kirinyaga ũkongerereka na ciringi 300. Bataraitha tũragũra 3,200 DAP, tukagũra CN 2,800, na no mũhaka citwarane nĩgetha tuĩke atĩ nĩ ũkagetha mbembe. Nĩ tuonete oco thirikari nĩ ĩrambĩrĩirie rĩu gwĩkĩra magoti maũndũ-inĩ megiĩ ũrĩmi, na ũndũ ũcio nĩ mũrigo mũnene mũno, tondũ tũngĩambĩrĩria gwĩkĩra igoti rĩa 16% harĩ macinarĩ iria tũragũra cia ũrĩmi na kana inputs citũ, nĩ tũgũtũma tũtomie ũrĩmi na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Koguo no twende kũria Ukuria Tani waziri agĩe na mweke wa gwetha mbeca kũndũ kũngĩ, atige kũroria maitho make mũno ũhoro-inĩ wa ũrĩmi, tondũ nĩ agũtũma ũrĩmi ũgĩe goro na ũreme. Arĩmi a mbembe marekora harĩa arĩmi a ng'ombe cia iria makoretwo kwa ihinda, kũrĩa thogora wa irio cia ng'ombe na ikuru wambatĩte na ciringi 200 o ta Nyahururu na kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rĩrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a thogora ũyũ wa irio cia ng'ombe wambatĩte na gatagatĩ ka ciringi 150 na 200. Mbeca ĩno reke tuge kwa ihinda rĩrĩ nĩ njega na ti njũru, no nĩ tũkoretwo rĩngĩ kĩndũ twĩtaga thogora wa maguta. Ta rĩu maguta nĩ mahaicĩte na rĩti nene mũno, tondũ ũrakora rĩrĩa tũranyua ta mweri ũngĩ ũrarĩho thutha ũcio rĩ, tũranyua maguta na ciringi 72, no thaa ici wathiĩ ũgakora maguta mongereirwo mũno na rĩti ya 96. Rĩu ũgakora ona arĩma rĩ ndũratigia mbei na kũrĩa irĩ. Na haha noho arĩmi a ngũkũ na matumbĩ makoretwo, kũrĩa Murang'a irio cia ngũkũ ikũnia rĩa kiro 50 rĩongererekete thogora na gatagatĩ ga ciringi 300 na 500, na kuona ikuru thogora wongererekete na ciringi 200. Rĩrĩ Nyahururu kiro ĩmwe ya irio ici cia ngũkũ yongererekete thogora na ciringi 5. Na mathogora maya hihi maya kwambata ona makĩria, kuona kiumia-inĩ gĩkĩ noguo thirikari ĩrakoretwo yongerera thogora wa maguta na ciringi 8, maguta marĩa mahũthĩkaga kũruta thitima na ona gũtwarithia mĩtambo ya gũthondeka bataraitha na irio ici cia mahiũ, na ngari cia gũkua indo ici cia ũrĩmi onacio ihũthagĩra o maguta maya. Kũringana na rũhonge rwa ndari, rũhonge rwa ũrĩmi bũrũri-inĩ rwandĩkĩte makĩria ma nuthu ya andũ arĩa othe mandĩkĩtwo mawĩra bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.